Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Twacokia ngatho mũno harĩa hothe mũratwĩrorera kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Nĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra ũmũthĩ akamba gũikĩria hanini no twakorwo twĩ nake mũthenya wa rũciũ. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ thayũ. Ngai nĩatũhete mbura rũcinĩ rũrũ. Reke twanjĩrĩrie na ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O tũgĩthiaga ũguo tũgĩkĩaragĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ na twakĩaria maingĩ mũno ona gũtuĩka atĩ atongoria nao nĩ maratuhũkwo nĩ maũndũ maingĩ nĩgũkorwo kũmenyithia ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkĩanjĩrie na ithagumia mũthenya wa ũmũthĩ, ithagumia ritũ rĩrauma kuma ibuku rĩa Thama 18 kamũhari ka 21 na kauga atĩrĩrĩ: wĩthurĩre thĩinĩ wa andũ aya andũ amwe ehoti, matĩĩte Ngai, ehokeku na matangĩhakwo, ũmatue atongoria a andũ, nao matongoragie ikundi cia andũ 150,000 ona 10. Ngũthomera hau rĩngĩ atĩ wĩthurĩre thĩinĩ wa andũ aya andũ amwe ehoti, matĩĩte Ngai, ehokeku, matangĩhakwo, ũmatue atongoria a andũ, nao matongoragie ikundi cia andũ 150,000 ona 10. Nĩ Thama 18 kamũhari ga 21. Na nĩguo tũrorania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atongoria arĩa twĩ nao nĩ atongoria ehoti, nĩ atongoria matĩĩte Ngai, nĩ atongoria matangĩhakwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ na mheshimiwa Thuku Kwenya, karibu sana. Thank you. Asanti sana. Geithia eroreri. Thank you muno Michael. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Inoro TV, mathaa maya tũrĩ na program ya Kĩmũrĩ. Michael, andũ akĩna ngubu nĩ ngwenda kũmageithia na njĩra mwanya mũno. Tũratithia na mũthenya wa ira kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA St John Magumu kana flyover. Ndĩracoka ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Carol Boys. Roboithi igũndũ gwĩtagwo Njabinĩ, na andũ acio matirĩ na ũru, no BBI marathoma kahora, magĩtuaga matuana nĩ marona rĩu andũ mahingũkĩte maitho baroga tũtirenda kwĩrwo twĩthomere, na mathoma na twamaeretha ũrĩa ĩrakiuga nĩ marathiĩ ũguo mamĩsapotete na njĩra nene mũno tondũ nĩ marona nĩ ũteithio wao, marauga tũtikwĩrĩrwo reke twĩkĩre gatiba-inĩ ndeto ĩ hau. Na ndikanwĩrĩga kuona mũthuri wĩtwo Reverend Joshua Mwaura wa Kim nĩ Reverend wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa Mũkeu, aratũraga handũ hetagwo Hacove, no rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire kũrĩa Mũkeu LCA. Mũthuri mũrata wakwa mũno, na ndaigua tũramũmenya, my brother. Oh, great. Mũthuri mwega nawe ndakwĩithia mũtungatĩri harĩa ũngĩkorwo. Asante sana. Nyingĩ twĩ na Wambui Nyũtũ, arĩ commissioner kũrĩa NCIC. Tũtiĩrĩgaine mũno. Nĩ mũikarĩte mũno ngwĩciria kuma mwagĩa studio njerũ. Aba itũrĩ mũratiga kando. Tũracokire ũrĩa twakena nĩ mwatũcokia. Nĩ twakena na ithuĩ gũka. Karibu sana. Corona nĩ yatũmire tũranwo, but we are happy to be back. Na ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV, mwĩroreri wa Kĩmũrĩ. Nĩ njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ, ndĩ commissioner wa National Cohesion and Integration Commission. Ĩyo nĩyo commission ya kũrehe thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ na gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ na kwĩra andũ arĩa maragĩcũgĩra ngũĩ magathiĩ magĩthũkagia maũndũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmatwaraga igoti-inĩ na tũka-ensure atĩ nĩ matuĩka prosecuted nĩ ũndũ wa maũndũ macio moru. Ngeithia andũ a gwitũ kũrĩa Maragwa, andũ a kũrĩa Gakoigo, nĩ ndĩmendete mũno. Karibu sana. Na reke twanjĩrĩrie hau auga atĩ atongoria arĩa marathiĩ makĩaragia gũtuhũkwo mĩario ĩtarĩ mĩega, atongoria amwe tũrakorwo tũkĩigua ta rĩu nĩ tũraiguire Junet aria kĩũndũ kĩratũmire o mũndũ ethithimũkwo harĩa arĩ, na atongoria aya amũhe mũndũ ũrĩa gũcoka gũthiĩ no nĩ agũtwĩra moya microphone ũguo ona andũ ndine ate gũcoka gwathiĩ magatuhũkwo ndeto na tũtionaga ta mũmatwaraga ona igoti-inĩ ona hanini. Kai commission yanyu reke tuge number 1 nĩ tũtwaraga andũ aingĩ mũno igoti-inĩ. Twĩna complaints tarĩu kuma 2017 nĩ 200 about 424 cases
cia o atongoria kana andu matiganite atongoria andu aria me ku mashinani ni andu different amwe ni MPs na kwina imwe tura conclude juzi ile yale ya mheshimiwa Aisha Jumwa na mheshimiwa Sifuna na kwina ingĩ cirathie na mbere no ni undu wa uhoro ucio wa kuga ati tutitwaraga andu igoti ni tumatwaraga no hena watho uria high court irarutire juzi na irauga ati section ya incitement to violence ni fataire kweherio watho-ini tondu shiftaga the blame ya mundu uria uratwika accused agakorwo ni ufataire kwi defend kana no ufataire kurehe evidence igoti-ini no ni twaritie na attorney general na uhoro ucio ni uracokio bunge nigetha watho ucio uthondekwo wega nigetha NCIC ikorwo na hinya ya ku prosecute andu aya mara incite andu to violence no ni twikite macira maingi muno na kodemu ciugo cia Honorable Junet Mohamed. Honorable Junet Mohamed ni mundu very senior kiama-ini kia ODM na gukorwo ati niwe uraria ciugo cia ku discriminate tondu icio ni ciugo cia ku discriminate andu mena disability na ni uru muno andu aria mena mawathe tubataire tumende tuikaranie nao wega no riu ciugo icio cia Honorable Junet ni ciugo cia gutuma andu aya maigue manyihite na maigue matari andu marabataranika society-ini and NCIC bado ucio no wira witu wa ku ensure ati mundu ndaratwika discriminated ni undu wa uria uhana the way you physically look uria wikaga kana we mutumia kana we mudrume kana we wa kafira different wira witu ni kuhakikisha mundu ndaratwika discriminated ni undu wa maundu maria angikorwo kana undu uria angikorwo hana koguo as NCIC na release statement we are also in the process of taking action against Honorable Junet Mohamed. Okay. No agweta andu megwetwo Aisha Jumwa na Sifuna toiguire tu tamwe mera mathi mahoyo rekeri ati na thikwa ngaigana rimwe ria service tuti understand uria twikaga as NCIC kwi maundu matari kinyaga threshold tondu twakinya kuria watho-ini watho ndwambagia kurora ati uria waiguire kana uria wafilire it's about the evidence and it's about uria sheria yenyewe irauga tariu acio Honorable Aisha Jumwa na Sifuna ni kurumana marumanire o mareri Aisha Jumwa akiruma Sifuna akiruma Aisha nema behavior muno tondu metatongoria matibataire gwika uguo matibataire kurumana matibataire it is a bad show to the people and especially tondu ni atongoria ri iyo ni bisha njuru no kiwatho na watho twiragwo irikwenda kuhuthira kiugo kiu no watho uroraga the law as it is you know koguo as long as gutire section especially ya NCIC magethie gusuana oeri Sifuna thiagwe uyu ni anuma no uyu ngethiagwe uyu ni amuruma no ithue twi concernaga na andu aria mararehe kana aria mara incite andu to violence aya ni kurumana marumanire ni Sifuna warumire Aisha akiruma koguo we concern ourselves with those people aria maraera muingi marumane kana aria marera muingi rwai maundu ta macio no aya ari marumana marieri you know but matina incite kiredi against the other person kugo ta mararumana matuge githi acio riu iyo nayo ni bara iyo ni indecency iyo ni afraid itago afraid iyo onayo ri ni criminal offense nayo ni the state iyo ni DCI ufataire kukinyukia ikinya ria watho against them ni undu wa crime iyo ya afri no NCIC ni ya gutuma mundu tari we Mikonjenga ungirugama haha na wire agikuyu rucio mutigetikire mundu fulani oke kundu kwanyu mnoka mumuhure hau niho ithuĩ tũngĩingĩrĩra tondu ni wa incite people kana ni wa cogera ngui no ũngĩuka hau wambie kuhura mheshimiwa Kenya ithuĩ tũtingĩingĩrĩra hau ucio ni wira wa DCI ni wira wa DPP ku make sure inyuĩ ni mwatwarwo igoti-ini ni undu wa kurua kana so NCIC wira witu na ni njenda kwira andu nigetha mamenye tondu anything politicians mekaga njuru
monaga ta NCIC ibataire go take over. Yes, mundu uyu ni ahitia na no tuthie ta interested parties. No, our core mandate ni kurora uhoro wa non discrimination on basis of race, kana tribe, kana discrimination yoyo the ona ko mutumia no a discriminate handu na kunyitithania andu, kunyitithania communities. Tari ni wonaga Marsabit guturaga andu maruaga na ku make sure ati andu matina incite ari angi against the others. Tari uria Honorable Isaac Mwaure kire Githurai yari incitement tondu athire akira andu a Githurai ati guku mutigetikire Raila Odinga akinye ni amenye guku ni ni gwitu na nonire uria gwathire na mbere ati Raila Odinga akinya ni kwahikirio mahiga na andu makihurwo na mahiga. So how niho ithui twita NCIC twingagirira riu. Okay. Yes, but now the section on incitement to violence era repealed ni High Court. Iyo niyo itohete at this time. But we are in the process ya kumishenjia nigetha maundu makorwo me sawa. Nejo ni gututariria imuohete atia iyo incitement to violence na ni kaida kan gatuko tukiona maundu matiganite mweshimwa kwenya taru BBI kweria marakihurana nao kweria marauga nao ni njega kwi kundi nyingi muno ciroka gwa kaida gaka mwita tongoria wigiririki wanyu ukorwo hana atia. Well, they need a very interesting na maundu maingi tondu twina document ino iretwo BBI. It's not a document, ni hida ria gucenjia gatiba. Na in fact tukauga atiri hida ni kiu ria gucenjia gatiba. Ona gwiciria ni maundu mariku tungiagiriria muno na ni mariku mataratuteithia methiini wa gatiba tungikieheria tondu katiba ni document iri buoyo. Ndaguikara gicenjagio kurigana mahinda uria magitari. Na riu ningi kwina siasa cia 2022 ni next year turoga 2022 na umuthe ni ndirikani haya 2022 ni mwaka uyu ugi riu maundu maya meri magitwarithanio hamwe tondu kuri andu ara marenda gutuika president na no mende muno katiba no ndikahutio magathana nayo mangiingira. Anybody would want this constitution uri hana president tondu akiri na control ya resources nyingi. No ru twina ihinda ria kuga atiri yasha reke twigaire besha citu nigetha riri to actualize devolution. The spirit of devolution ndege twika actualized kana ndege kinyanirio biyo tutangika ikurukia kana tuongerere besha iria cithiaga thini wa mashinani nigetha tutigage gukorwo twi the mercy ya the ruling class, so to say, kana the president ati no muhaka twenda development gwitu tugatengera kwi president kumwira riu tuhe ihinda riu katiba ni ratwira ati ni ithiru na no mucenjie na gutiri turi twakona goodwill ni ya gucenjia gatiba gutari na acrimony ta ihinda riri tondu tugisupportwo ni Uhuru mundu gwitwo Right Honorable Prime Minister Raila Odinga agisupport initiative ino iratuteithia especially ni ndenda kugugu ithui andu a Mount Kenya tondu gutiri turi twakorwo tukiendwo ni andu aria othe manakorwo magithondeka gatiba katiba gaithondekwo ndi ciothe gakorwo agituhinyiriria na tugakorwo tutire na uge tondu akorwo ni thiini wa National Assembly tutikoragwo na numbers riu twina mweke na Uhuru akona twaga guthondeka riu akorwo ni horo wa representation thiini wa National Assembly turikagia kurera etagwo popular vote tukahotana no miaka 5 kurera ege othe tungikia ta Mount Kenya igakoragwo ikihotwo tondu tutire no hoti thiini wa National Assembly, and that is why it matters tigani andu matamenyaga kabona mwage presidency na mukorwo mwina uge miaka 5 tondu gutiri hindi mugatwika ati ni mwapuzirwo bari ni andu aria marathurwo. Secondly, issue ya resources, ungirora kundu kuria populous dikoda kuga to Mount Kenya, any populous county kana region ni aga ku benefit kuma kuri national the sharing formula ire huthagirwo ya gushare revenue na kuragerio muno na andu ni mariganagirwo just last year ukigeria kureho formula thini wa Senate ire gututeithia na tuka factor ati population igakorwo ni parameter mwere ya very major ira huthirwo ku gushare revenue, that is in terms of health, agriculture, maundu ma muthemba tocio tuka factor in population
no yageria kuhitukio bara ĩrĩa yageririo maita 10 kinya ndagika ya mwisho utiri kura te ikiri ya gwikiria formula ĩyo aca gũtuĩka reke twambe tũtige hanini it was just a way ya ku retreat tondũ twarĩ ahote rĩu twĩna mweke thĩinĩ wa katiba rĩu na ti act of parliament the constitution katiba to entrench formula ya kuga atĩrĩrĩ tutiri hindi tũngĩpuzilia issue ya population because resources cigayagĩrwo andũ ti mĩgũnda rĩu kũrĩ andũ marenda status quo na nĩkĩo ũraigua ngarari ici cikĩingĩha na nĩ njũĩ it is even going to get messier than it is today nĩgũthũka makĩria tondũ kũrĩ andũ meharĩirie biũ gwĩka campaign na ithuĩ nĩtũrauga tũgũkuĩra hau tũkiuga atĩ ĩno nyamũ tũkũiguithia andũ aitũ mangĩkambĩrega makĩrira thutha-inĩ matondũ gũkĩra gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka makerira tũmahete ũhoro tondũ nĩ ũru mũno as leaders tũngĩkira tondũ he maũndũ merĩ tũgwĩka mũtongoria wothe no mũhaka agũre either to be popular or to be right na rĩu mũtongoria hĩndĩ ciothe tũgũtuĩka popular there comes a time mũtongoria akorwo right wĩre andũ ĩno nĩyo njĩra mĩgerei torona mũhunjia akĩeria kũhunjĩria ehia nĩ ingĩ mũno matirenda kũigua no agathi na mbere na kũmahe ũhoro ũcio tondũ nĩguo mwega this is the same thing that we are doing and irumisho raigua cigĩũka thĩinĩ wa woteti icio ticio cia mũico commissioner wa Bui mekuona nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ cikũrũmĩrĩra tondũ andũ makĩria rĩu gwĩ square it out na o mũndũ kũiguithania na kũiguithia andũ ake nĩgetha makĩmũigue kũrĩ andũ mahũthagĩra njĩra o ciothe but then nĩ tũkũrabatara gũkinyia handũ tũgĩe na sovereignty na especially Mount Kenya region tondũ kũroneka tarĩ kuo gũtuĩkĩte gĩtumĩro rĩu kĩa mũndũ wothe ũrenda gwĩka siasa iria angĩka kũrĩ arĩa marenda status quo na makariganwo mwekenda status quo inyuĩ Mount Kenya mũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria ũrĩa twahinyĩrĩirio na ũrĩa gũtariĩ rĩu gwatuĩka hingo ciothe rĩu tũngĩaga gũcenjia in fact this is an opportune moment tũhetwo nĩ Ngai na korwo andũ mathikĩrĩrie the president mamũthikĩrĩrie tu just for once on this one he is very right tondũ ndagĩka ĩrĩa akaranganjo ũguo atige gatiba ĩno ũguo ĩhana itarĩ huti ũguo ĩhana nĩ tiga ũguo rũgano rwa dynasty na hustlers Mount Kenya nĩ makerwo inyuĩ dynasties mũkoretwo na ũthamaki wa mĩaka 20 na mĩaka 15 ya uhuru mĩaka 30 rĩu inyuĩ othe mũkĩrĩ dynasties rekei twambe tũtware indo kũrĩa arĩa matarĩ matuĩka president so mweke twĩnaguo na andũ mahingũke maitho mone wa kwĩgaĩra mbeca let us take 35% ya mbeca citũ ciothe from the national government to county governments tuhuranagire kũrĩa county-inĩ nĩgetha tũhote ku actualize maũndũ marĩa marĩtio ũhoro wa mũnĩ katiba thĩinĩ wa article 43 na nĩmo megũtũteithia ũhoro wa health ũhoro wa gĩthomo ũhoro wa maĩ ũhoro wa wa barabara na thitima tondũ kwĩ hĩndĩ gũka and I can tell you tikĩrĩ mũnabii mũthuranĩre mũno no nĩ ndaraga hanina gwakinya no ngwĩre twaga kũhetũkia program nyingĩ mũno ciraroretwo out gwitũ post uhuru presidency nĩ gũkagĩa na gũstall kana kũrũgama kwa projects nyingĩ so the only savior twĩnayo nĩ moment niĩ ndauga mũndũ wothe sober thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ abatirwo gũkĩra amenye atĩ document ĩno ĩgwĩtwo BBI this is our savior turauga atĩrĩrĩ tũtirenda ciĩranĩro turenda gũciĩkĩra gatiba-inĩ na noga ĩno noyo ĩkũhonokia andũ no waicoka wakora atĩrĩ na nĩkĩo na tarĩu over the weekend nĩ ndĩraragia na andũ ndamoria tũtirona ikihurwo bara BBI no kuria kũngĩ tũtiraigua ikamba andũ magĩthiĩ kwamba kambi ikamba mamere tigana nayo tũtiraigua andũ makĩamba kambi Gĩthumo mamere tigana nayo kana mĩoyei tũtiraigua andũ mathiĩte kũu kũingĩ turona magĩũka Mount Kenya kari kĩ gĩkĩ Mount Kenya arĩa angĩ matarĩ Mount Kenya rĩ nĩ kũgĩte na ndigete ga spirit koremi
witagwo ukatili Swahili andu magatuika wakatili matirenda kuigua ndeuririe andu handu ndirari although kinagofu andu matiri na hostility nene muno na BBI ndiramuria atiriri kiundu giki ndi kiundu kia muthemba uriku ni muthomete BBI aca ni mukamehitukia aca niki maranjira tutioi na tutirenda kumenya ndena akurufu kanida kiu nikio kiugo kiria marahuthira tutioi na tutirenda kumenya ta wicire mundu akinyite hakuga ndioi na ndirenda kumenya na ndikamehitukia witagwo uremi no uremi nduthiaga haraihu mundu atambitie kuria maciaro ma uremi ucio na nikio rigwo tukiariria andu kahora tukamera kindu kia mbere menya niki giki wa keri wone uteithio ria withini wa document ino wa gatatu thikiririe mutongoria waku tondu ngai ekirite president Uhuru hau ena gitumi he is a president, we have to listen to him kwi maundu maingi muno ithuĩ tutoi na he has the best interest ya bururi at heart no cio niguo uremi uraigua andu makire ucio niwe mararemera na nigetha matige kumuremera na ithuĩ tukauga ati tutigukira we keep telling our people the truth tutingitikira gutuike ati ikamba ni marathikiriria Kalonzo wao amera njira nino makarumirira andu metagwo na guku iria-ini marathikiriria the right honorable former prime minister wathi Luya Western we reke tucokanirire tucire ni undu wa nyamu ino twibange ithuĩ ri gutiri cira turenda gucira uria uguteithia matura maitu tuone niki giki kiha nigetha tuge yes uteithio witu wi haha ABCD tugeretie kuruta tu very simplified documents tukanegera tukamera ino niyo benefit ira twina from ya Mount Kenya region na twaga kurumirira uu miaka ĩrĩa mbere itu tondu andu marariganwo githurano giko gikia muthenya umwe BBI gaikirio kura muthenya ucio andu mainduke mamehitukie kana maguithie consequences kana benefits ikonekana na muthenya umwe kuma hau guthie na mbere nirio makona the consequences kana benefits cia uria meka githurano kiria kinene gia 2022 giki kiarutirio gwikirwo campaign miaka 5 mithiru I mean immediately after elections tungithi na mbere na kuhype tu githurano kura gaikia muthenya umwe na waikia kura muthenya ucio umwe a whole another 5 years igakorwo either burden kana wikorwo wimteremko kuringana na uria ugagikia kura yaku no tukauga atira utige na kuu mbere nigetha kuu gukagira ri ni twambiririe haha nigetha president uria ugoka ndu muthamaki athanaga na katiba katiba iria agathana nayo nino turathondeka riu na ina maundu maingi muno mega mageretie ku improve from the 2010 constitution ira tukiri nayo umuthi if we able to build on that constitution umuthi tuongere maundu maya me haha uteithio witu noneka Mount Kenya nigetha tugie na usawa thĩinĩ wa National Assembly kana thĩinĩ wa Parliament tucoke tugie na usawa thĩinĩ wa ugai wa mbeca kugie na usawa thĩinĩ wa ihoto citu tondu nona kwina judicial ombudsman ira introduce which is a very good thing ungimirwa from another perspective tugie na usawa nigetha mundu ya mbeca within 2 years cira wake ugakorwo twitwo na indo cia muigi gacoka maundu mau me thĩinĩ wa document ino riu ndirarigwo inegene ritwe na thĩinĩ wa Mount Kenya niria ki no gacoka ngeciria undu umwe Mike twithina andu matiendete guthoma gwituika gungenda kuhitha utongo uria munene muno kuma kuri mugikuyu wikira ibuku-ini riu andu nimetikire guthoma waigua ria ngene makirite riu andu a Nyanza marakira tondu maramenya ithui tondu tukoragwo opposition maita maingi gutira makania president agakorwa riu indo citu no cigo ikigayo tugakorwo twi hau so that is the biggest challenge that tukiri nayo no turakiariria na tu nimbe kugaruruka he group ndenda tuko tukiurania tondu ndrono na ciuria no maroria haha na ona ukigaragwo mitei kana mioyei no ginagia andu maranirie njuga kaingi muno kwaraniria no ko turimenya wega na uru wa maundu na ngona mundu wabwiruga uteti wa Kenya uthukitio ni ateti a central kwenda tamaa Mheshimiwa Kwenyaha auga ona ti guthuku ni guthuka makiria ndi kana mwina mivango ira muvangite uko mugithimu kiaragiria andu ati toriria kwatuhoko maundu toriria kweru iundu but ni muroe ikinya ria guthi mukwamba kumariria maundu maya matanakinya twina maundu tureka twina the roadmap to 2022 elections roadmap ino ni ya guthie every county every ward
tukiaragiria first of all ni twambaga tukariria MCAs tariu ni twikite cikaro nyingi muno na MCAs na atongoria kuria counties atongoria aria nio mobilizers ni atongoria mashinani na ni twikaga seminar nyingi muno nao kuma sensitize kana kumonia dangers cia gukorwo ati no makorwo maki-involve na ngui no njega itanathie muno hau tondu he kaundu mheshimiwa Konyauga ka utongoria uyu wa BBI na andu ni njui matiendete guthoma no na kwina angi ona mangienda guthoma matingihota guthoma no ndrenda kwira andu kwina maundu maingi muno mega thĩinĩ wa document ino na I wish no muhote ndiye kana inoro no ihote ona gwikira clip iria munene wa bururi airirie kuria Sagana tondu ni ahutirie ngoro cia andu aria othe mokire Sagana maumire gate icio me andu changed tondu mundu ni ahingukire maitho akiona Allah ni tukoretwo tukihenio muno na andu mona munene akirite makona tari kumatiganiria matiganirie aca ni maundu arenda guthondeka na amaige katiba-ini turare na thina muingi muno tukihitukia biru ya ugayania wa mbeca cia counties juzi kuria Senate andu mokaga na tai mekirite tai cia Kenya ukarigwo okay yes ni wega gugikira tai iyo ya Kenya no uramenya andu a region imwe ugatua we urenda Kenya atia oko ni ura discriminate andu a region ingi tondu mbeca ifataire kugayanio kuringana na uingi wa andu no riu wakoraga counties ta Kiambu mbeca iria maheagwo tondu maheagwo I think ni bilioni 7.8 icio mbeca ona no irihire misara tondu county ina andu aingi muno maramirutira wira tondu andu ni aingi first of all ina population inene na nigetha magie the services no nginya gukorwo na many workers koguo ugakora mbeca ici Kiambu iheagwo no irihire misara ya aruti a wira county no gwe county ingi Talamu iheagwo mbeca nyingi gukira iria Kiambu iheagwo and yet population yao ya county ngima igana population ya Ruiru ward you know Ruiru town ward koguo karigo atiriri where is fairness in that na nikio munene arauga atiriri mbeca riu ugayania wacio uikirwo katiba-ini ti andu twendi kana ti senators marithia magaikara thi magatuo niguo guthi ikorwo katiba-ini kumenyeke okorwo population yanyu igana o murigayagirwo mbeca cigana o na ningi ikongerera iti na iti irongererwo kuri andu aria matari me under represented ni kumaanisha tariu MCA wa Ruiru ward afataire gukorwo MP kururi afataire gukorwo MP tondu we ara represent andu aingi gukira governor kana senator wa county so reke andu metikire BBI no tondu ona yongerera andu ite 10 ri ite 10 the effect is very little ongerora mishara yao mawega mayo ni maingi gukira mauru na uguo niguo andu mafataire kumenya na ningi andu ma separate uhoro wa siasa cia 2022 na uhoro wa BBI tondu BBI ni munene wa bururi kwenda gututiga na muthenya uria ari mucemanio wa kurinu Kasarani amerire na niguo wari muthenya wake wa mbere kumukania maundu maya ma BBI augire ni ndirenda kumutiga handu gutire mundu ukamunyamaria tondu munene wanyu ndagakorwe mugikuyu those were his words and ugo iyo niyo intention yake no fataire korora intention ugo mheshimiwa uga you choose to either be right or to be popular this time the president is right andu maheo besha youth maheo tax holiday mateithiririo biashara ciao kwambiriria haria kiambiriria ni we how difficult it is to start a small business ufataraga besha nyingi muno na wambiriria kiari ni weyo ni oka gukunyarira so arageria o gutiga andu handu ati ona ko munene wanyu ndagakorwo mugikuyu akorwo mutigathiaga handu taru mugathie mukienda guthondekerwo bara mugathie kwe waziri Macharia oi tuthondekere bara ino okorwo murenda police station yogitiri kwanyu mugathie oi PSK bicho tuhe police station haha riu arauga ati these things sigukorwo guaranteed in the constitution nigetha ona kungigoka mutongoria utaramwiciria maundu manyu ni magakoragwo mesawa na mbeca ni igakoragwo cienjige na ciennyingi ona governors ni marongererwo mbeca iria marihuthagira ku so andu ni metikire kumithoma na metikire kumihitukia
na matige guthikiriria andu tondu atongoria amwe ni aguthukia ni aguthukia na they are so selfish iyo ni selfishness mundu tondu William Ruto ni aregete BBI ni undu ni athurite Raila Odinga riu anayo MPs aitu onao despite katiba eno ya BBI guka gututeithia ithui makamihura onao which is very unfortunate. You know, gutu hanini just to add on what you've said, ndathikiririe mundu mwakiaria kuria Kisii arauga atiriri BBI no ri irateithia andu a Mount Kenya ko nio maraugererwo ite ithui na ithui ri tutikumi support tondu irateithia andu a Mount Kenya ithui tikiro iratuteithia na kuria Githii mundu nake wa Mount Kenya akarugama akauga atiriri tutira support BBI. Imagine benefit ni kuri ithui na kinya andu arangi othe ni marona na niguo uria uga tutira support BBI tondu irehetwo ni Raila Odinga na ndakira obo itondo ariri we wakiri na of course ni junior mithomete na tukera andu please thomai document ino utwitua ariwe ewe mwenyewe utwitua na ngoro yaku we mwenyewe umo uguo tukiamba tukimithoma igicokio riko tugiuka tukimithoma ringi na ihura na matua maria tutuite o uria mundu agutua ri ni matua maku no uratua matua uthomete no kamenya atongoria aria marendia kana makagwithia maroya tu o tupenge tunini ni wega uriku ungi tigaite ici turatikuo cikiariririo horo wacio tondu aingi maruga itene ciguka central aga Mount Kenya mekuongerwo kina mbeca cikuhana atia ni maundu mariku mangi mega ungira mutwiroreri ona moru maria meho ukauga haha no twende hagathathaurwo wonete undu uria ungi mwega tuonete ni ucio na mheshimiwa ni kugwetete wa judiciary ndikoragwo na mundu wa put in check executive ni to iniroragwo ni parliament na no judiciary yenyewe ndikoragwo na andu a kumirora na kumira kwina rogue judges kwina andu marahakwo nigetha matue mashira ko ka establish office etagwo the ombudsman kana niwe murori niwe maitho ma judiciary ate disciplinary cianyu na complaints ciothe against aruti a wira judiciary ciritwaragwo kou that is another good thing undu ungi mwega ni kurora students mundu aheo loan ya kuruta ya guthoma ri niyo itagwo help loan ukoragwo expected wambie kumiriha immediately wa graduate na ni uyu wega muno wira ndukaga immediately mundu a graduate mundu ni amba waikaranga nigetha akona wira no riu BBI iratu promise ati warikia thukuru ndukwambia gutengerio ni undu wa help loan ukuhewa grace period ya miaka 4 ukambia kuriha weka atia watwika settled ningi maundu ma youth andu aria innovative andu aria meciragia na makambiriria maundu innovative ma kwambia biashara ni meko establishiro incubation centers na maheo incubation centers icio maheo maroni mako uplift biashara icio ciao maheo roni ri ningi maheo miaka 7 matari mambia kuriha ki taxes macio ni maundu ma economic empowerment na mugikuyu endago kwirutira biashara ciake kwina thayo bururi-ini we ni arute biashara ciake maundu macio mothe ni maguteithia mundu kuhota gwika maundu make na gutherema kibiashara-ini ningi wongerera members of parliament ni gukorwo na equal representation basari ici andu nyonaga makiheo 1,000 ukona mundu ona arakwira uyu wa boy ndojariririe kwi muheshimiwa fulani ahe mwana wakwa basari wa mwaririria ri basari ri araheo ndingikira 2,000 neraga gukira 2,000 niki ti tondu muheshimiwa uyu ndarenda ni tondu ndari mbeca cia gukuhe tondu angikorwo we MP ora represent andu 800 ri ukuheo basari utigeu na basari tuge uhetwo ni milioni ta 50 ura ubataire kugayania iramaanisha ungitwika fair no uheire andu 1,000 kana 2,000 no riu gwakorwo na equal representation kuramaanisha mundu ura representaga andu tugeta 800 riu ari representaga andu 200 na koguo mbeca ciake ni arihotaga kugayania wega basari ukona 10,000 ona 20,000 tondu MP ni atuika empowered ningi MCAs
riu nĩ maraheo mbeca ciao kana kĩgĩna kĩao gĩa gwĩka maendeleo kũrĩa mashinani tondũ nĩ tuonaga atĩ ũrĩa thaa ici gũthiaga na mbere MCA arĩa mainamĩgĩrĩra governor no matwaragĩrwo maendeleo kwao acio angĩ potelea no aya angĩ moragia governor ciũria makamũria haha mũraigire mbeca ici nĩkĩ mbeca cia basarĩ iragire kũgayanio nĩkĩ bara ĩno contract ĩno ĩraheanirwo atĩa MCA ũragia kĩũria kwĩ governor no ũcio nĩ wĩra wake put the governor to account ũcio nĩ wĩra wa MCA no MCA ũria kĩũria ta kĩu egũpanishwo tondũ kwake gũtigathiĩ maendeleo na gwaku kwaga gũthiĩ maendeleo andũ matikuona governor mekuona MCA no rĩu katiba ĩno ĩka empower MCA nĩ arĩkoragwo na mbeca ciake mirioni 30 agateithagia andũ ake agekaga tũndũ twake na agatuĩka more empowered kũrora governor maũndũ marĩa areka these are very good things ikũrehe serious changes na no nginya twĩthome ciũria tondũ nĩ kwaranĩria kĩmũri nĩ kwaranĩria whether mũndũ ena woni ũyũ kana ena woni ũyũ ũngĩ kĩmũri nĩ kwaranĩria ũyũ kauga atĩrĩrĩ hi Michael Njenga nĩ gĩcũrũ kuma Karai gĩkambura BBI nĩ njega no ndĩrona mũndũ ũgũtarĩria mbeca ci kuma kũ the 35% kuma 15 nginya 35 andũ marorania atĩrĩrĩ aiko 15 ici tutiraciona rĩu rĩ 35 iria tugaciona atĩa Michael kwĩ maheni maingĩ mũno mahenanĩtio bũrũri ũyũ atĩ 15% ndĩronekaga kana ndĩroneka magakiuria 35% gũkiuma nĩ maheni tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũragire na thĩna nĩ mwaka ũyũ ũmwe wa 2020 tondũ wa of course effects cia COVID-19 ũrogoti wa mbeca cia thirikari ũgĩthiĩ thĩ so transfer ya mbeca kuma national government to counties and even mbeca iria tuhũthagĩra cia CDF cirakorwo itirakĩrogotetwo cia kũigana ũguo kũragĩa na delay karatuĩka kaũndũ kega mũno ka mũndũ ũrenda kũhũra BBI atĩ rĩu tũtingĩhota gũkinyia 35% tondũ 15% nĩ yarema na in fact President Uhuru Kumari atuĩkire president ndarĩ aheana 15% ĩrĩa heanĩtwo ĩranĩtwo nĩ katiba aheanaga makĩria all the time it ranges between 29 to 33% mbeca iria heanaga tondũ katiba yau ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici rauga atĩrĩrĩ atĩ mbeca iria cibatiĩ kũheo it should be not less than 15% yeah the last audited government accounts nĩ iria citĩmbĩtwo na ikahĩtũkio thĩinĩ wa National Assembly ũguo nĩ mathabu marĩa mekĩtwo na makacoka makaigĩrwo on the table of the house makahĩtũkio mbeca icio nĩcio ciraheanagwo president ndaheana at any one time 15% it has always been above that secondly issue ya 35% ona gũtarĩ na mbeca ingĩ cirethwo anywhere else mbeca iria twĩ nacio we have enough na nĩ gũkwĩra na njĩra ĩrĩkũ kwĩ functions ingĩ mũno cikoragwo ci devolved ta health agriculture industrialization na ingĩ tukoragwo nacio thĩinĩ wa national government ũngĩrora budget itũ ũgũkora atĩ so much money is left with the national government na tũgetĩkia ihinda rĩu nĩrĩrabatie ũguo tondũ no mũhaka thirikari ĩngĩrebangire nĩgetha ĩthondeke akorwo nĩ health systems ĩthondeke I mean ĩgerie ku actualize UHC universal health coverage ũguo mbeca nĩ irabatarĩte gũkorwo ci thĩinĩ wa national no as soon as to roll out UHC gũtirĩ mbeca ingĩ cigũbatara gũkorwo cigĩtigwo thĩinĩ wa national government and nĩ mbeca nyingĩ Ministry of Health iki iratigagĩrwo kĩndũ 117 billion igĩkwĩra from the last financial year 117 billion ci national and devolved function ndũkiugia atĩrĩrĩ mbeca iria ingĩ cigũbatara thĩinĩ wa national Ministry of Health national maybe it's about just 20 billion cia maintain standards tondũ wĩra wao national policy na hii capacity building a bit of capacity building ici ingĩ ciothe billion igana rĩmwe nĩ ciacokio mwena wa county ũthiĩ industrialization ũthiĩ agriculture ũthiĩ water ũkore mbeca iria ciothe ciratigĩtwo and which was very necessary ihinda rĩrĩa ya transition ya kuma ya ku devolve once the systems have been put into place rĩu mbeca no cicokio mashinani there is so much money ci kuigana ona gũtarĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩtwo gũtarĩ gwetha mbeca from any other source we have enough money to devolve 35% na ũcio nĩ ũndũ wĩkĩtwo mathabu no kuoneka it is possible na again
katiba ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, I mean reke njuge BBI ndamĩta katiba tondũ I have a lot of faith nĩ kũhetũka. BBI ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩ going forward ona mathabu makorwo matarĩ mahetũkĩtio matakorwo ti mahetũkie nĩ National Assembly, as long as nĩ tabled, the most recent nĩ tabled thĩinĩ wa bunge kana nĩ marĩkĩtio kũhetũkio nĩ Auditor General, matuĩka tabled, mbeca cia thirikari cikĩgayo okorwo tũtigũkorwo tũhetũkĩtie mathabu, that formula will be applied based on mathabu mau tabled in the National Assembly, whether nĩ mahetũkĩtio or not. Ũguo nĩ ũkuona atĩ nĩ mathabu marĩa very recent. Rĩu ngĩciria ũhoro wa budget ito ya last financial year about 3 trillion. So you can imagine of 35% of that. So that will be the basis. Rĩu ti kuga rĩu tũrĩkaga na mathabu ma mĩaka ĩtatũ kana thutha. Rũgano rũrũ henanĩtio rwa atĩ tũtira afford 15%, ũguo 35% ikuma kũ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ona korwo no ũguo rĩ, reke tũhetũkie gatiba. Watho ũkorwo nĩguo ũrathoma, tũndirage na maũndũ mau hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa megũka me gatiba-inĩ. No tũtikauge atĩ tũtikũhetũkia tondũ tũtirona. Ũcio nĩ ũgwati na nĩ gwĩtega tũgũkorwo tũgĩtega. We have an opportunity nĩ tũhetũkie 35% kana tũhetũkie katiba ĩno ũguo ĩrerwo kana ũguo ĩhana. We'll deal with it later nigetha tuone mbeca iria ciratigwo thĩinĩ wa national government irĩkũ tũkweheria na irĩkũ tũkweheria. It will be incumbent upon mũndũ ũgakorwo arĩ mwathani wa bũrũri ũyũ amenye mbeca kũrĩa cigwĩka atĩa cikuma. No tũtikwĩigĩra mũrigo ũcio atĩ tuge ona 15% tũtakĩwĩka nĩ ikoneka. In fact katiba ĩno ĩkũhetũkio, watuĩkaga mbeca ici itingĩoneka cia gũtwarwo thĩinĩ wa counties, tondũ ũmenye ĩno nĩ mbara. Ndika nĩ rwona ũnengerete mũndũ mũhũtu kĩndũ arĩ ũcoke ũmũtunjũkithie. Rĩu ĩno nĩ mbara na rĩu tũkũmĩrwa na watho tondũ tũratunyũkithia andũ marenda gũtuĩka athani a bũrũri ũyũ. Nafasi ya gũkorwo magĩ control mbeca macinyitĩte ũguo. Ũrĩa marĩkaga no gũka ciruka moko-inĩ mao, magacoka makerwo nĩ watho nĩcioka no 35% ti cianyu. Kĩgĩna gĩkĩruta. Bangai maũndũ mau mangĩ mũrenda kũbanga na mbeca ici mũtigo nacio 65%, mũrĩhe mĩcara ya arimũ, mũrĩhe mĩcara ya borithi na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo na mbeca icio iria cigũtigara no mũgĩtigwo mũgĩka tu program tũrĩa tũngĩ mũrakenda kũrana. But 35% must go to the county. And I think ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno kũrĩ andũ mona. Mbeca tarũ ci thĩinĩ wa county itũ ya Nyandarua nĩ ciakuhĩrĩria andũ aitũ hau. Kana nĩ marauga anga nĩ cirĩagwo anga nĩ gũthiaga na atĩa. Within 2 years mũndũ arĩa mbeca arĩkorwo mũthitange na mbeca cigacoka. I mean, it is a win-win. Nĩ tũgũcoka twarĩrie hau auga kĩwatho ũrĩa haramaanisha atĩ mũndũ wanyitwo na ungumania kahinda gaka gake, tondũ ngĩthoma no ndĩramĩona o kũu thĩinĩ ũhoro ũcio. Ciũria nĩ irorio, njũrĩria atongoria acio kaĩ BBI ĩrarĩrĩria tu o ũhoro wa mbeca, nĩ ciũria iria irorio. Ũngĩarauga Mount Kenya Uhuru akisoma tumesoma, please wĩthomere wĩigue ũrĩa ucio ngakauga zinapeanwa hizo vitabu vya BBI hatujasoma hatujaviona. Ndo marauga matiri marona mavuku macio. No cio ngakauga wailete ground tuisome. Ndo maramienda muno Michael Nĩnjũĩ tondũ ndienda gũtiria tũgĩcoka ndeke mwe tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra maoni maku na tuga Kĩmũrĩ nĩ gwatũrana meciria, ũgatwĩra ũrĩa ũreciria. Atongoria arĩa twĩ nao studio na mako makwĩra magũcokeria ciũria ciaku nĩguo tũkaranĩria tũgĩkinya harĩa hakuga atĩ nĩ tũkũgĩa na matua rĩ tũragĩa itua rĩa kuga nĩ ndarega on basis kana ground irĩkũ na itua rĩa kuga nĩ ndetĩkĩra na basis irĩkũ. Tũikĩrie coke kahinda taĩ kũnene.